Ithaa rimwe mbere ya oragitwo. Atigetie ithaa rimwe, haha niho mundu ikaine ta executioner aingiraga death chamber ari tayari kuheo mwerekera nine muoho uyu. No kaingĩ icigo nyingĩ cia bũrũri wa Amerika, executioner makoragwo mari eri aria ngũgũtarĩria gĩtũmi kĩa makoragwo thutha-inĩ. Ndagĩka 30 mbere ya oragitwo. Haha niho mũthigari wa njera na mũndũ ikaine ta chaplain magiraga mwohwo. Marangĩrĩtwo nĩ thigari 5 cia gũtigĩrĩra mwohwo ndanarehe thigithigi na ĩtĩkia kana ũrege. Haha kaingĩ ohwo aya matikoragwo na wa gwĩka tiga gweterera maigue metwo na kahora makauma merekeire death chamber. Na makinya ohwo gũthecwo cindano nĩyo lethal injection, makomagio gĩtanda-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩtagwo gani na makohwo moko na magũrũ. Ũndũ ũmwe na akoragwo na electric chair na akuhuhererio gas makaingĩra death chamber yao, makohererio gĩtĩ-inĩ gĩkĩ wega na gũkahingwo. Na kinyanagia na hau, the executioner agaikara rĩcemba etereire kuheo mwerekera wa kumũraga, na kĩrĩa gĩkoragwo kĩrũgamĩte gatagatĩ ka mwohwo na gĩkuo nĩ thimũ ĩrĩa ya kuma kwĩ governor kana wabici cia wakiri arĩ na mwĩhoko yahota kũhũrwo ĩrũgamie kũragwo gwake. Ndagĩka 5 mbere ya oragĩtwo, mwohwo ahoreire thĩinĩ wa death chamber. Theodore Robert Bundy, do you have a final statement you'd like to make before the sentence of the court is carried out? Muthigari wa njera nĩ amũragia kuga ciugo ciake cia mũthia. Ciugo ici no aciuge we mwene kana aheane karatathi ya gũciandĩkĩte ithomwo, na kana no agĩkuga ũndũ ona ũrĩkũ. Na nĩguo kũgiria kũhũthĩra kanya kau ta njĩra ya gũcerithĩria kũragwo gwake, icigo imwe cia bũrũri wa Amerika imaheaga kanya ka ndagĩka 2 tu. Yes. Tell my family I love them. Tell them that. Push the button. Ari kurikia kuga ciugo ciake cia mũthia, mũthigari wa njera hau niho eheaga ndagĩka cigana ũna agĩeterera kuoya hihi gũkorwo thimũ ĩrĩa nĩ kũhũrwo, na yakĩaga akaruta macicio make kana akaheana signal kũrĩ executioner arute wĩra wake. Haha niho baton ihinyagwo ni executioner arĩa ngũgũtaragĩria ũhoro wao, na gĩtũmi gĩa kaingĩ makorwo marĩ erĩ nĩguo gũtikagĩe ũkũmenya nĩ baton yao yoraga mwohwo ũyũ, nĩguo ona gũtigĩrĩra matinerũithia o ene thutha-inĩ kana gũtigwo na kĩndũ twĩtaga guilt. No ririkana icigo imwe cia bũrũri wa Amerika, executioner akoragwo arĩ ũmwe. Harĩ gĩtĩ-inĩ kĩa electric chair, baton ĩrĩ kũhinywo. Hau niho mwohwo ahũragwo cũkũ. Thabarĩ yoyaga ihinda rĩa sekondi 45. Wakorwo aroragwo na njĩra ya kũhuhĩrĩrio gas, executioner akahingũrĩra mĩberethi ya gas mũthemba wa hydrogen cyanide. Thabarĩ yoyaga kuma ndagĩka 4 nginyagia ndagĩka 7. Harĩ muohwo wa lethal injection, haha niho athecagwo mĩthemba 3 ngũrani ya ndawa na mũtaratara ũyũ. Ndawa ya mbere nĩ anesthetic mũthemba wa sodium thiophenol, ĩrĩa wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra muohwo ũyũ nĩ akoma na angĩkorwo wanagerera surgery nyamũ nĩ weyo. Ndawa ya kerĩ nĩ pancuronium bromide, ĩrĩa ĩtigagĩrĩra maco ciothe cia mwĩrĩ nĩ ciahorera na kaingĩ ĩtigagĩrĩra nĩ yonjia mahori na aremwo nĩ kũhuhia. Na mũthia ndawa ya gatatũ nĩ potassium chloride, ĩrĩa ĩtigagĩrĩra ngoro nĩ aremwo kũhũra na hau akanyitwo nĩ cardiac arrest na agakua.
thutha-inĩ ndagĩtarĩ nĩaingĩraga na gũthũrima muohwo nĩguo gũtigĩrĩra kana nĩaumeria, na angĩkorwo oragwo na gas, mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩũhurahuragwo nĩ kĩrĩa metaga toxic residue, na kũngĩkorwo oragwo na electric chair, mwĩrĩ ũgatigwo ndagĩka ta 5 ũhore kumana na ũrugarĩ wa thitima. Famĩlĩ ya mũtigairĩ ĩngĩaga gũka gwĩtia mwĩrĩ wa mwendwa wao, mũthenya ũyũ ũngĩ athikagwo mbĩrĩra-inĩ ya njera nĩkuo prison cemetery, na nĩguo kũmenya mbĩrĩra ya mũndũ woragirwo kana executed, mĩtharaba yao ĩkoragwo na rũri rũrũ rwa X, na ĩyo nĩyo thabarĩ ya mũthia ya muohwo atuĩrĩirwo kũragwo. Nĩ ngatho nĩ kwĩrorera.